Aingĩ aria mena wathe wa munyiginyigi mahinda maingĩ mationaga kanya ga kwĩingĩria mathako-inĩ matiganĩte kumana na wathe ũyũ. Na ona itumĩro-inĩ cia ikeno onakuo no hinya kuona ciĩna maũthĩ ma kũhotithia arĩa mena mawathe gwĩkenia. Majority of them are stuck in their homes. Reason being, the society, one, is so user unfriendly, disability unfriendly. Secondly, there isn't so much that has been introduced for people with spinal cord injuries to do. Achilie tu watoke huko waendelee na hiyo maisha juu. Bado ukiweka ndani hawataona chochote. Wewe utasumbuka nao kwa nyumba tu bado. So the more unawaachilia tu huko nje wana experience, the more wataona life goes on. No muthenya wa ira kaheri ka andu aria mena wathe wa munyiginyigi ni marageire na kanya ga gucanjamuka hindi iria marageire na mweke wa gwithambira mwena wa Juja mubango-ini uretwo Water and Wet. Nilitoka hapa vizuri. Yes. Kufika pale katikati sikujua nimefika aje. Sasa kutoka hapo ikakuwa shida. Ndio nikawaza kwa nini ndio nikakumbuka why Peter aliingia ndani ya maji. Even when people are making or are constructing recreational facilities, to put in consideration persons with disabilities, most of the places where we go, you usually find that they are not disability friendly. Oho mararutarĩtana kũrĩ arĩa mena handũ ha gwĩkeneria magatigagĩrĩra nĩ marũmbũiya arĩa mena mawathe. Kuringana na gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa watho kĩrĩa kĩahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2019 gũkinyĩria mwaka wa 2014, nyũmba ciothe cia mũingĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciathondeketwo na njĩra ĩrarũmbũiya arĩa mena mawathe. Grifo Terainoro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.